My name is Honorable Alfred Juma Besimba. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma na nja nĩkuo ndereti ya ũkinyanĩru wa kambuni cia gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri yarahũrirwo kũrĩa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa National Employment Authority rwanĩrĩire gũkanja marũa ma ũruti wa wĩra harĩ kambuni 20 cia gũtwara aruti a wĩra mabũrũri-inĩ ma mairĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Edith Okoki, kambuni iria ikanjĩrwo marũa macio nĩ hamwe na kambuni ya Gulfway Recruitment Company Limited, Royal Capital Placement Limited, Giovera Agency Limited, kambuni ya First Choice Limited, ũndũ ũmwe na kambuni ya Dawo Holdings Limited. A total of 20 recruitment agencies have been deregistered or denied registration due to various reasons. Helping our economy through the remittances, but we want them to be comfortable where they go and they to be to feel that they have a home and they have people at home who are taking good care of them. I mean, we can't be placing them carelessly so long as a recruitment agency gets its money and it doesn't care what happens to them. Onacio kambuni cia Makungu International Limited, Talent Gateway Limited, Jakarta Ventures, Skilled Limited na Gift Minds Tours Travel Limited no ciĩkorete itari-inĩ rĩrĩ hamwe na kambuni ingĩ 10 iria igwetetwo gũtororokia harĩ gũkungia Kenya wara o hamwe na kũmatiganĩria rĩrĩa ciamatwara mabũrũri-inĩ ma na nja. Kuwe na kama checklist ya na hotline, ile line ambao itakuwa 24 hours iko kama vile wale wako diaspora wakipata shida wanapiga hiyo line, na nyinyi hapa wale wana shida hapa Kenya wame pesa yao imepokonywa, ikuwe na line ile watapiga simu saa yoyote watahudumiwa. Mũtugo wa kambuni iria ciahingwo gũcokagĩrĩria thutha wa kwĩyandĩkithia werũ na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ wagwĩtwo ta ũndũ ũrahũthĩka nĩ kambuni nyingĩ. Kwa mũhiano, kambuni ĩrĩa ĩrĩga gũkungia Kenya wara taũni-inĩ ya Eldoret ya First Choice ĩgĩtarĩrio gũkorwo ĩracenjetie rĩtwa na kwĩta Royal Capital Placement Limited, kũrĩa onayo ĩimĩtwo marũa. It is said that the same people have opened another recruiting agency with a different name and they are operating. It is called Royal Capital Placement. Yeah. So it is also that one that we, when we got with, we denied the certificate. Kuona Akenya aingĩ makoretwo magĩkora matunyĩtwo mbeca iria metio nĩguo matwarwo mabũrũri-inĩ ma na nja, rũhonge rwa NEA nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gũthing'ĩrĩria kambuni iria ciakuruhanio na ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩ harĩa othe matunyũkithio mbeca ici. Kwa mũhiano, kambuni ĩmwe kuma kaunti ya Mombatha ĩgĩthing'ĩrĩrio kũrĩha Akenya 51 mbeca ciao iria metĩtio nĩgetha matwarwo bũrũri-inĩ wa Qatar, no ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra. Someone has been trying to say that some people, that we are not debt collectors. But we realized if we do not come in and assist in this money is being refunded, then they will never be refunded. So we have remained firm. And when they realize that we were getting their certificates away, then they are willing to sit on the table with us. Because some of them, when they come with their lawyers question us if we are debt collectors. Kambuni imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ ikorotwo nĩ kwĩyandĩkithia ta kambuni cia gũtwara arutwo nĩguo gũthomera mathukuru ma na nja, ĩndĩ ikahũthĩra mweke ũyũ gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri. Handũ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.